Thikimu-inĩ ya mũcere ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ hĩndĩ arĩmi maragetha mũcere mĩgũnda-inĩ, no thĩna ũrĩa ũkoretwo ho nĩ ũrĩa mekumĩria mũcere kuma mĩgũnda-inĩ. Barabara iria ituĩkanĩirie mĩgũnda-inĩ ĩno ya mũcere ikoretwo irĩ thũku, ũndũ ũrĩa ũritũhĩtie mĩhang'o ya kumĩria mũcere kuma mĩgũnda-inĩ, kuona ngari itingĩhota kũingĩra, rĩu magĩkaya nĩ ngarama nene ĩrĩa marathiĩ. Barabara citũ ithũkĩte, marima tarua batũrũgamĩte nĩ marima matheri. Ĩte mũgũnda gũtema mũcere na barabara ĩtirathiĩka nĩ ndoro, marima, barabara yathũkire biũ. Barabara iganire mĩgũnda itirathiĩka. Arĩmi aya marahinyĩrĩrio kwandĩka andũ wĩra wa kumĩria mũcere, ũndũ ũrĩa rĩu maugĩte ũramatwara hathara nene. Ũndũ ũrĩa ũrarakĩte arĩmi aya nĩ atĩ maramu ya gwaka barabara ĩrarutwo itũra-inĩ rĩrĩ na gũtwarwo mĩena ĩngĩ gwaka barabara, na arĩmi gũtigwo magĩtangĩka. Thaica tũrũthĩrie bara tũrona bara ndurumo kenda. Maramu irakuwa bone rori makiria rori 15 igitwara mwena wa Gĩcũgũ. No tutionaga maramu gũkũ na matĩũkaga gũtũthondekera barabara citũ. Ikumĩra mũcere ngunia ĩmwe nĩ ĩrarĩa ngiri ng'ima ĩgĩkinya Maini. Rĩu nĩ makaire rũhonge rwa ũrĩmi wa maĩ rwa NIB hamwe na thirikari kũingĩrĩra na kũmathondekera barabara ici. Nĩ tũrĩhĩte nginya mbeca kwa NIB na matiratũthondekera barabara, na raundi ĩno no tũrege nginya kũrĩha mbeca ici nĩ ũndũ in fact barabara ici nĩ njũru mũno. Tũrokagĩra thaa 10 cia ũtukũ ũgakora gwaku borithi nĩciokire gũkũ kuna mena gĩkari ya NIB magĩkũnyita magĩkwĩra atĩ ũkarĩhe maĩ. Mbia cia maĩ matwĩtĩkia ciake agĩkorwo barabara kumĩria mũcere tari ũrumĩra na ciringi 500 ũgĩkinya gĩcagi ũgakinya na 600. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thikimu-inĩ ya mũcere ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Nsagũ Wainaina wa Kiarie.